Abidi mahoya ma mundu utari na kindu mathio mangiko mahana atia ni ndi akuhe woro wa ujama tangikwira ni ukumuhera no nduku no amya ni ukumuhoera thiini wa ritwa Jesu Kristo mwathani urathime nyina wa mugure umwike wega baba thiini wa ritwa ria Jesu ndai na witikio cio gwitikia ati maundu make ni mekwagira ndio na wenda retikia andu kumuhoera arakuroro kana githigwe kana arakigwo goko ni kuraru amen amen Rĩu mahoya ma ũyũ wĩna indo na wĩigua hunjia nĩ macenjia tone. Radadadadada. Abagia kũneta ndege ya kĩbĩrĩrĩki. Aba urithia karanja bara tondu bara nĩ akĩrĩguo. Orongera gũtuĩra nginya mataguo. Nĩgetha mbia nditi. Amenya maundu maria mutumia arugamite nake ndakoma cianangi itono ndai ndacie munya ni ndarimarima riu murivariviire ugo no maundu make ni meguka nake wega ni egukenda Ndakugeithia murori wakwa njoke gunyita ugeni thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi ni mwako wako ni tina mbokoro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gika uranyamukire mwiko imukumagia muka wa Golden Palm grana muka ukoro kuri ugitagwo keno na ngora ugenda kurehe family yaku arata aku no uke thiini wa gikaro giki nigetha ucere nigetha uke wone uria Golden Palm ukoro kuhana na wone maundu maria mothe tukoragwo tugikwira no urehe hiki waku uku no urehe uthoni no urehe ciana ciaku cigithakire guku to ni kundu kwega muno ni kundu kwa bata muno na tugagucokeria ngatho cia mwanya ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC Mũmbũi wa mbare ya Mariũ ngacokia ngatho ni tondu twanite hamwe na ithuĩ turiga tuthina mbeko tukiremia family ino twethere subscribers area 5 uguo mundu agitha 5 you can imagine no tote uko tukora na njira nene muno tikira gwika uguo nigetha tuthina mbeko tukiraramia family no tutike uko twikero twina andu aingi muno tukoragira tabara cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira namwe kwina andu angi moka thiini wa channel eno to nimekwenda kuruta ma stress acio the ne itu na tutikagira kurugama hamwe nao nigetha gutigira maundu mothe ni matuika maukoro makigacia na magikinyanira no tuthia na mbeko twikuonia mekera ikuo teria ikuo na promito hihi wina kieya na itanya riaku ni kwigira na mucii angikorwo wina kieya hau na ndwakite wathie gwa promito ni umeguteithia ukoro giaka aikorenda bedroom igiri marakurihia 2.9 Aikone bedroom ithatu 3.9 Agikorwo ni bedroom inya urabatara 5.9 Inquire about us. Hit our website, our social media pages, or even call us on 0729 506 546. Promito Limited, delivering the promise. Twacokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanita mwena ithu ndugetikire guthii na mbere na video ino taraikite o hindi wa like video ni umiheaga mweke wa gukura na tukota ukinyira andu ingi muno o tora kungihoteteka nigetha maundu matuike magukora makigacira no nega ngurikania Terrain Africa ni area broti guthi bururi-ini ana marakwenderia broti kundu gwitagwo Matu Kanyonyo kuria gwitagwo Matu mita 300 kuma barabara mini highway broti ni cia muigana wa 50 by 100 urenderio broti cia muigana wa 50 by 100 o broti ndio ciringi 199 wariha cash wariha na meri 3 to that wariha na meri 5 250 broti sikundu kwina mai kwina thitima kwina barabara ni kundu kurakura na ihenya na ndio ni ukura ni kundu kwega muno ungihota ku invest because of the future itikira kuhuria na Mr Simon na niwe CEO wa kambuni ya Terrain Africa 0713 64 22 21 ukoroke ni hamwe nake mwaranirie nake ukoro wi sawa maundu maku matuike maukoro makigacira Prophet Peter K nake muthenya umuthi haha nigetha tukorwo tukimunyita ugeni tuingire thiini wa tabarira karibu sana Prophet Peter K nake guku thiini wa studio citu guku rungu rwa kamuti ni rungu rwa kamuti ni handu maciragira kio gikuyu kana kiu kio nduire riu to uguo rungu rwa kamuti kwanyu gutina kamuti hanyu nja ni hari ini kana nyu baba nyu ngendie ku address mwathi ya nyumba nene ithuti ni twari na nyumba nene ndakwambia atia andu bakwiraga atia kohoro akabwara gaka ni kaganu o kwagana Tere kamundu kaganu. Ni kamundu kaganu.
Riu nona magakĩnjĩra atĩ nĩ kamundu kanũgamĩra atĩrĩrĩ Ĩĩ. ti mwaganu aca nĩ mũndũ mwega tondũ rĩrĩ Rĩrĩ ndaimanjiri statement ĩkĩrĩtwo kamundu kau nĩ kaganu. nĩ kaganu rĩu gĩgakwĩmba Tuthiaga gĩkacũ karitũ akaiga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ athera ndareriba nĩwe nĩwe ũrauga atĩ nĩ athera rĩrĩa abatiĩ thambage ũrĩa atĩ agwenda gũcoka gwĩthamba nĩ ararwara rĩu nĩ mangeragia kuga atĩrĩ moiga atĩ ndĩ mwaganu. Na sister yakwa rĩ sister yakwa nĩ athiaga nĩ utatũmagĩra twa thoko ũguo atĩ hena mũrĩ hwaĩ ndirakĩroragĩra mũrũ wa nyũkwa kamũrio ũrĩkũ ũrĩa mwaganu andũ makwĩra ndĩ ngũgũthũkia ti mũgũthũkia nĩ wathũkirie andũ a Ngai rĩu tũgwĩka atĩa rĩu ũhoro kaĩ andũ matendete ũhoro wa makara nĩ atĩa gũthia although andũ makoragwo mambĩtwo ngũrani you know people are different na ndũngĩtinda opinion cia andũ wagĩrĩirwo ũgacithikĩrĩria tondũ rĩu nĩwamenya rĩu nĩ kwenda maugaga wĩ mwaganu kũrĩa ũngĩ wĩ mathekania rĩu ndũngĩtinda ũgĩtirĩ na maũndũ kwĩ andũ manyendete mokaga oro ũguo tondũ nĩ manyendete kuri andu papaciri in fact to ni ramya ni ndikura kwa field we nduri kuria field ni ndikura field work field work andu marauga ati ni matoka pijini ya karaja twina stress tukahona andu kwasa Middle East naku North America South America ni wamenyete oguo London warake wa Yahururu mwanake walisema hautaenda mbali hapa walisema sitaongea mbali hapa ni wapi ikora tuzimu tutwa plus wakiuga atiri okorwo ti Ngai ri undu ndungika atia ndungikinyanirite haha ndungakira Ngai atiri nie njagwo nie ndikonekane handu ugo ciothe tugocokerere Ngai tondu riu ri india kuri nie nigeretie ndageragia muno kuhiti ndiritaga muno rangi hiti tondu andu marona guhana kimundu gukimsani ugu ngageria nginya kuhiti no gutireka atia mundu ni ikare uria ekwenda kwina nduriri mathiaga kwirorera metha ya kagoni tondu kuu ni gwikagwo story magacirumirira na kwina magacirumirira wega kwina mundu ngithii page ni ya Wambui wa Mwangi amione na kwina andu makoro maikaraga guku uthia atiri uku page cio agweta ri taru ndungiona ati Wambui ati agikia mahati ndira ri ustaga atia ndia hure ndore meyoire guoko ndia kiria ya hure ndore aurire makovi ndia aurire ndore combination dio yothe igatuika gibindi kimwe kiraria muno ati gati ero wi ati ni njagira muno ero mwenjeri wo mari auta hau sex road ati agikati ati ni agikuta thurari gabindi kwasa kĩngĩhĩtũka gũkorwo ndũnaigua rĩngĩ meciria mau marĩgua atĩ augire atĩ gwetwo mbeca tondũ rũnjĩ ndũragira rĩ wonaga ngĩthiĩ atĩa we Tanjĩ you are a good friend Tanjĩ nĩ hostaga show atĩa nĩ mwenjeri uyu ni wenjagira muno ni wega you know it's good to no kumenya root yo nduga uhoro wega ti ukutubitha one thing undu ngwendeire ni atubie to connect na were you not a hypocrite uguo muigi wa ngugia kere korwo undu ucio umete ngoro-ini ndarari ati out of maybe you know ni undu wi ngoro-ini yaku ni ndwajire muthenya ungi ati andu aria maragia magika ndingi karia kanjira ati ndingihota guikara handu amwita gwatia you have a lot of energy I have a lot of energy riu ndabere kuringana na knowledge iro hetuka na kihokera wina kio wina uhoro ucio wa kwenjera kutumehia kwenda kumenya ABCD wonganerie nigetha ukene wathire atia ati agikunyita ati agikuruta thurari ni njugaga uguo tegire twekia kibamba ngigura atiri tugithii tugikoma mwakomari mwikirie ndiro rero ni ngiri magana mandu maigue mutungatiri kwagana ndaroka njira ati ni andu hana prophet oka ndirathi atiriri ati wararire ku
ngina kiroko giko kiu ni mwacokeri ngauga uyu ma ni DCI wa page yangu wa Karanjo no we mwena na we DCI era wiriti uri gauka gutero gano haha etagwo Karo ni mundu mwega muno atwira atiriri arenda gutuhe story she's a good person atwira ati aingira nyumba iyo ri agekora nguo ya thiiri ngimuria thuruari unandonire au tungibita ati ndurende gwetwo nguo ya thiiri ati thuruari no kamukwiriria riro yera atiriri prophet tuhe horo iko nurenda gutuhe horo ndugiko turi ati ni wanyitirwo atia how andu ngimono miga atiriri taririe gwathirio na gwa no ti ati nĩgetha andũ manyite ũndũ we no wahingũrire nyororo we no wahingũrire kanyoro ga goro na warutaga nguo na tukobatithio wabatithagio na gũtiarĩ ũndũ ũngĩ na tigwĩthamba wethambaga tuyoro rĩu nĩ ũkũmenya andũ mangĩaga ku understand page ĩno mami understand to nĩ page ya magegania gũkũ ka andũ mena depression niĩ ndakora text ngoraga text cia andũ ngiri na ngiri cia andũ makanjĩra ui Ngai thiĩ mũtwethe na ngui tukorwo twina ma stress ndu mucokete kugeni ni ati mandu matwiraga ati wajeka kai ni madai mawira mathaa manana riria gwenda ku relax ngamwirorera na prophet ngamwirorera ngaigua thayu tataru ino bekirite ya kiria ri hega ya thuruari ino ni ro amya ndikuma kandamakire ndandu banjiraga niwe wikuria YouTube na thurari igiri ebo ya ngiriri uco wina kagoti kare ndi ebo ya ngiriri wa gwikirio guti ebo ya ngiriri nemo ya piniki ni tondu andu tondu andu bahuraga wira ucio ndi wira wakwa twa host urothia kuruta wira ucio kahari we kahari na nda gutambia kahari oro wa thurari tondu thurari weirwo ni wende ati andu marugire ngugirete thurari tu business ni nyendete ni nyendete thuruari ni ya bata muno kigitagira muritiri mothe na ni ya bata kahembe kao kigakorwo gathikite ati kahithitwo hau maundu-ini macio na ndikira ndio tugaithirie mukahoyagira ndoka guku tondu guku wakuma mwaki guku we tuga tutiendaga uhinga guku tiro hinga uhinga uria riri uhinga uria potiritwo ati ni andu ino nikio andu ingi muno marahenio na makakorwo methina tondu ni muhunjio mu TikTok areka mundu uguo ti weru-ini urona chakamata tiri kuingata that is babo ndire ndia hetuka goro uguo iri watugeithia tatugeithike nguhe kabucere twika shuha twika riu cere ni juku ndirakohe riu ri twika shuha ha thutha na mburu kana mburu ri mundu mone atungana njora ngengere agatungana na maundu makomakia mburu riu ri atungana agitungana na mutumia wagirire morito maingi muno maki riu ni akuirirwo na thina ni atire mbeca ciake ciothe riu ri muthuru wake agikua muthuru wake na agiteithio ingi ciothe riu ri nenda kumumiri tondu arerwo andu maramwaririe ndaraigua gutuika ni mburu kumwariria we wiki tondu mutungatiri exactly akimura riu mwaru ide witu ri no akimenya riu ri Ngai witu ni mwihokeka na watha nyingi na no wenda rutagwo mahitio akimwira atiri andikite mwendaga ni mwitio ucio wake we na mwitio Ngai ala nagezi Ngai iwe turageria riri urageria kugera ciria kumura tiriri Ngai witu ndoragio ciuria ndake tondu ndoragio ciuria rikita mwendete ni mwitio ucio wake athika ndakuri ni baragia uru ndamwendete ni mwitio ucio wake uri aragite natio tigana na horo ucio ndingiwario nandi ekora uri ndirenda kumuhe horo wake ati amuthurire mwitio arikita wera ari mwitio ucio wake ti weru ukite no thingu na kiugo kia ma no ni mwihokeke ciuria ndoragio ciuria na nikirute mwendete faida ni gwathiria atia tugitheke riu uguo riu ngicoka riu ni ngamwa advice
how to go about it. How to go about it. Yes. Ngamwa ati mundu ucio ri ni agakuigua Ngai. Ni agete kuigua andu ao. Riu kindu kiria ngiigua riu ni kuhutio. Kuhutia atia? Ithe mundu kumuhutia mundu ugeta kumuhutia nigetha ahorere. Kuhutia ndiradi ya feel. Riu ndaraiga mundu. Asa mundu kumuhagi. Muhunjia ndangi akimuhagire. No, na ko ni mundu wendete mangika undu nake. Ni sex yaraga. Asa nä rä rä må ndå å kinyä te kĩande gĩa kũrĩrĩra ĩni nĩ kĩande gĩa kũrĩrĩra arenda må kä arĩrĩa munjia ngĩ akĩmũhagire atakĩrĩ thĩna rĩu ndoragia kana kaharia angĩonekire ndekwaga ndoyo rĩu tũgeithirie kana ndeto tũraheana ndĩ mũkenu mũno by the week ĩno nĩtũragĩire kana my second born. Your second born. Yes. Congratulations. Thank you. Ndio ni kura makura congratulations. Iria no ndĩraruta to kwĩra andũ tokuti to kumemerekia riu andu ni monete maciaro ma wira uria rutaga and I'm happy for you. Being a father of two. Father of two. Ndabatara kũruta wĩra na kĩo. Riu ni rabatara mbeca nyingĩ na mĩaramano na ngahingũre mĩaramano. Tondu Ngai ni akwendete ri. The blessings of God addeth no sorrow. Okay. Riu guo kirathimo kiukite na kirathimo gia tokora niho kugira ngari ya kumatwara kiriniki. You never know. Never know. Ndamugeithia uratugeithia ndeka twendi ketugeithio ndamugeithia eroreri a TV no yagu wa Karanja TV ni wanyu Prophet Peter Kejo kaka hana ni Ngai uheanite assignment no njukaga haha kwaria gutara andu kumakenia jiuri tu roho mutheru wa Ngai na gwitigira Ngai na ndi mwendete muno tondu ndu wa gutwenda na gututhikiriria na gututua arata. God bless you ndukathiore mutambo utega gututambawa ndukwaga kiuke mugi guguteithia. Amen. Nini ngenagio ni riri undu mu ungenagia nawe ri ndirai kurugo nigetha ukinjitire ri nini nyendete andu ara real. Yeah. Andu ara mararia maundu na uma utari gutige na kuheana uhoro ti uka gutwira tuhi uhoro na njira njega no heane uhoro uria riri Karanja taru ndiraugire atiriri ndahuraga thurari muhunjio muite kugweta ndoi matiwe monaga riu andu ingi maranyona ndi mari safi ndi hari iguru no matiwe kwarere andu Ngai andutite aranjira riu twandithagia video no ndeto ici murayana cia thurari ni guthukia wiji yako ya Karanja na kwandika na thurari igire haha ni guthukia mau nikiria no igua ti ndacia nikiro na nikahari wa nikire itoe ndacionire uria wacionire ni ndiuwi no riri wakihuraga thurari marenda tuge wahuraga ki no wahuraga bura na wahuraga ki nicio ndahuraga ki thurari eni uhingo ucio niguo turenda uthire na tiwe kana igire kana ithatu uhingo ucio niguo wina andu ingi muno na let me tell you I want to say this from the Abraham di gogoka page no kuhenania kana njuge maundu maria itekite my testimony ni njue iteithagia andu ingi muno na igatuma marugame makuga korwo Ngai ni utite mundu akamutwara haha ari we ona ithuĩ tukumake and you are not an angel. You make mistake like any other person. Yes, I'm human being. Tarura watuhire rugano rwa wagwire na kimama ri yes yeni no nyamuri no atamurire ndunga kwa gutamura niki uga kuria kunjokia mwagandu uyu tirwari nyamuri rwari tamuri urugero rukirugeirwo nguku ndiurugeirwo ki ndiurugeirwo rweirwo juice rweirwo ki rweirwo ikondo na kurio mucokerie ngatho nake ni atutira rugamite na kona yongekire atia ni Biblia ongeoire asa murate Luka 2:52 no digere andu kwa rathwa kigondu na inda riagu andu maraturira ha mwana gwa no haria mutangiuga wewe eni urotari wagwa o ihiga akorwe wa mbere kwa ihiga mundu ra muthingu ni ige haha nderi ahunjia atiri handu ndetetwo conference korwo Ngai ni aguriga katini uguo taru tugate taru nona tagwethikitwo Nike Ngai agurie mehio uguo maria mundu aneka amona mangirigika hau because they are hidden secrets matari ma confess. You know by confessing ni ugu ndauburire ngiuga ni ndanagwa ni ndihithaga ona ndathi kuja ngiuga ni the Prophet Peter ndagwete na kimama miaka 12 mithiru na ndahonokiria ndahonokiria ni Jesu ni
Marire mwaki-inĩ. Kũhonokio rĩ nĩ kuma handũ. Delivering from one place to another. Ĩni. Ngai akĩnduta. Na rĩu nĩ advice andũ kamera atĩrĩ ũngĩgera hana na hana nĩ ũkũgũa. Ti ũhonokio ũmwe ũrakorwo wĩ fake. Yani ona inyuĩ aithuĩ ahonoki tondũ na ndĩkĩrĩrwo mũhonoki rĩ. Nĩ tũtũmire ũhonokio andũ mone ta wĩ mũboeku. Ũhonokio ta wĩ mũboeku atĩ ingĩũka ta guka kara tondũ ndĩ prophet ndĩ bishop na makara. Ndinde handi itite ndiamenya ũrĩa kũrathiĩ. Niĩ ndĩrathire handũ na nĩgũkũhe handũ ĩ. Ndĩrarĩ handũ igongona-inĩ ndĩrarĩ MC. Bishop ndirakiugire ndakarĩa wa mbere. Aranjĩrire we huna ndabu. You do not know the protocol. Bishop abatie kũrĩa irio mbere ya andũ arĩa angĩ. Mbere araruta thĩna igongona-inĩ. Abatie kũrĩa. Niĩ Jesũ ũrĩa hunjagio matukũ-inĩ maya. No ũrĩa wĩ Bibilia-inĩ nĩ andũ ngũrani. Kwĩna arĩhia mũcara kũrĩ metĩtwo nĩ ũndũ wa mũcara. Na rĩu mũndũ wa mũcara rĩ ndarĩ na ũngai ũrĩa thĩinĩ wake. Ndũĩ ona korwo nĩ ũragwire ũguo tondũ nĩ angĩrenyihirie. Ona rĩu no kũroneka kwĩna roho wa pride igũrũ rĩake. Tondũ kũrĩa mbere kana ndũ irio cia bishop itikorwo kahe kũrĩa thani cigana. Gwĩciria no ũrarĩ mũthenya wa kũhũrwo iteke no ndũgakemake. Rĩu rĩ nĩgetha tũiga atĩrĩ let us be real people. Let us be real. Ũhonokio ti mũboeku. Ningĩ ona Jesũ watũkuĩrĩire rĩ ndarĩ mũboeku. Ndarĩ mũboeku. Tũrĩ tũirie maũndũ nginya kanitha nginya kwagĩa na mathĩna maingĩ. Na nĩkĩo inyuĩ maratekĩrwo advantage. Yes. Tondũ matirenda they do not know the truth. They don't know the truth nĩgetha ũhoro ũrĩa wa mohoro ũkombo-inĩ. No nĩ kũrĩ andũ matũthikagĩrĩria na matwendete mũno Karanja. And people who are genuine. Who are genuine, who are real. Na matatindanagĩra na maũndũ. No rĩu ũkoraga tũkundi tũrĩa twĩ gũkũ andũ aingĩ metagĩra mũthenya wao nĩgetha makwanũre. Makũrute thurarĩ makũhũre. Makĩgũcuragia njaga gũkũ. Nĩgetha wanĩkwo. Ta rĩu kanyamũ kau gekĩraga thurarĩ gathire ma. Ndĩrahĩtũka tũndũ-inĩ ngakora tũthurarĩ twĩrĩ na njamba njerũ ikĩtie moko mĩhuko. Kauga mwathani kĩgongona gĩtheru. Mũtheru wa theru. Mũtheru wa theru rĩu niĩ ndĩ mũtheru wa theru acio we. Niĩ ndĩ mwĩhia. Aikĩnjĩra mwathani ndĩ mwĩhia na wanyona. Na wĩ mwethi wa muoyo. Tuga atĩrĩ ithe itũ rĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩa mũro thamaki waku nĩ ũkũrendete we rĩka gũkũ thĩ rĩka kũ igũrũ tuhe mũthia na ũtwehere mehia maitũ tũrethe twagera matwĩha. No nĩ kũrĩ andũ mombirwo nĩ ũndũ wa mũthenya ũrĩa mũru Karanja. Matũra kwĩna maroho metagwo rĩrĩ monitoring spirit. Ũgĩkĩra kabica hau nĩ arakũmonita. Ũkiumagara ũkĩthingina kĩro nĩ arakũmonita. Maroho macio metagĩra nĩgetha magongona makwa marĩa moigire ati hutaenda mbali. Tani matikũnjigĩra thĩ haha. Ĩhĩ. Niĩ gũkũringa mongo. Mũkũrinũ ngauma gwa kĩremba. Ngai makwa Nyarĩga. Ngoima kwa koyo mathuti ma oversize. Ngauma gwa t-shirt cia sigisagi. Ngoima kwa magoti marĩa mahana munywa mairu ndekĩra right bina phone the security diamond. We tũtigithie we. Nesora ina contairida. Why? Hey, never to be neta. Nĩ ndarega. Ngoima kwandĩkwo gũkama ng'ombe. Ngoima kũhũra tũthurarĩ cia mũtumia mũkũrũ. We. Ngai arogũkania. Tigara ithuĩ wewe. Tiga chunga sana raini ya baba yangu. Karanja. Andũ nĩ aritũ we, andũ nĩ aritũ. Ngai ũyũ akande thĩinĩ wa page ĩno yaku itoĩkaine ma. Ngai akambararia na kameme. Akahe rĩtwa. Gũcoke kwarauke Tulsani Barati. Twakũnjiga thĩ. Ukuta jengwa. Rũthingo no nginya rũgwakwo. Tapigwa bila sulari. Nĩ ũkũmũra tindie. Ndio igatĩrĩ gwĩkagĩra cigo kanua. Ndĩkĩra nĩgetha we ndwambia tũrerwo nginya nĩ betagwo atĩa. YouTubers nĩ matwĩroragĩra. Rĩu methagwo harĩa gwakora ta TikTok mũndũ kenda ngiri mara baigana atĩ ara ndewire atĩ ari ngukai atĩ agũire ũguo thurarĩ gĩtarũkĩra haha ngĩmenja we. No mũndũ ũrenda gũkũgũithia. Nĩ mũndũ ũrenda downfall yaku. Somewhere in the book of Proverbs, yugaga thũ cia mũndũ. Thũ cia arĩa makũmenete tondũ wa kĩndũ ta mekĩte. Ũkĩingĩha o ta njuĩrĩ cia mũtwe. Can you count your hair? No ũtare njuĩrĩ ciaku. Ũturanire ciothe. Ciaku na kuguothe ũturanire. Ciaku? Ndikũnyitĩte. Atĩ woiga. Cia mũtwe. Sorry, my contact.
Oi Ngai. Rĩu ũguo ndarikana waigua atĩ njugaga ngĩ interview. Mũtumia ũrahekete interview ati ngoma ciũka ikanduta nguo. Nĩ nguo ciothe ciothe ngina icio ingĩ ngina thurari. Araconoka mbaga ngugi mana atũma njonoke. Rĩu ndamenya atĩrĩrĩ kĩbindi gĩkĩ gĩgũcoka kĩrorerwo andũ 200,000. Andũ mekũmera niĩ ndirĩ mũndũ mwega. Ona Jesu Kristo agĩthiĩ akiuga atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ mwega. I'm not good. Ũguo muga ndĩ mwaganu ngũgĩka atĩa? Na ndeke ngwĩre kaba kwagana na waganu ũrĩa ũronekana gũkĩra waganu wa hitho-inĩ. Tondũ rĩrĩ this is ngũkwĩra atĩrĩrĩ andũ arĩa makũmenete tondũ wa kĩndũ ta mekĩte no ta njuĩrĩ mekũingĩha ta njuĩrĩ cia mũtwe kiugo kĩega gĩkiugaga cia mũtwe tigweta ciĩkĩria kũndũ kũngĩ gũkũ kwendaga gũthiĩ nĩ ũhoro waku. Don't focus on what people are saying. Tarũmĩrĩra mwĩto waku tondũ ũkĩanjĩra page ĩno rĩ ndwambĩrĩria na andũ 1,000 icio ciho wambĩrĩria na ũguo 10 ũguo yambatĩte ũguo tondũ wĩna kĩndũ gĩtagwo vision harĩa hena kĩoneki andũ nĩ gũtũra matũra kũrĩa gũtarĩ kĩoneki andũ gũthira mathira ndĩrĩa mandĩko thĩinĩ wa Judges 7:13 hĩndĩ ĩmwe Gideon nĩahinyĩrĩirio mũno na akĩona arĩ na mathĩna maingĩ mũno. Gideon umenya mahandaga ngano mĩgũnda yao ĩgĩkagethwo nĩ Amidiani na Amaleki ngina mahiũ mao moka makamaiya ngina gũkinya hĩndĩ family no angĩ the clan of Gideon makĩhitha ngurunga-inĩ. Jehova atwĩte encourage Gideon akamwĩra atĩ I'm going to fight your battles nĩngũkũhotanĩra mbara. Rĩu eciragia nĩ jeshi gũtũmwo na mbarathi kana gũtũmwo imũndũ you know no ũrĩa Ngai ekire. That have been my theme the whole of this week. Gideon aumĩte kũrĩa hotekete athirĩrĩkĩire biũ kĩona mane gũthira tũrathira andũ nĩ moragirwo biũ kana rũrĩ gaitũ is the smallest among Israeli tondũ clan kao karĩ kanini mũno. Gideon akorire mũndũ akĩaria akĩheana ũhoro ũrĩa kĩoneki kĩrĩonio nĩ Ngai. Naye nakauga atĩrĩrĩ nĩ kuona ndonio kũrĩa andũ monagio mekuo onia maũndũ thengia rĩu marataperia andũ mĩkora. Nĩ kuona ndona atĩ arora igũrũ na kamũgate koimĩte Ngai gĩatũkia mũgate Waisraeli kwarĩagwo ngano gĩatũkia mũgate gĩoka kĩaringa hema ya thũcitũ ranyita kĩaringa hema ya Amaleki ranyita kĩaringa hema ya Midiani harĩa kathũrũ mũndũ ka hema kĩaringa hau ya ng'aũrania hema ciao. And that's how the victory came. Ngai ndarabatara karanja kũthira battalion ya andũ 10,000 nĩgetha ũthiĩ the next level. Ũguo meraga thoma kiugo kĩa Ngai wĩhoere. Thoma kiugo kĩa Ngai wĩhoere we. Ũranyita? Na ti ona ũkũrũmĩrĩra we. Niĩ ndĩmeraga matie kũnũmĩrĩra tondũ manũmĩrĩra rĩ megũka ndĩmarathire no mũndũ ũcio ndarĩ na mũthingi. Thambe ũthome kiugo kĩa Ngai na ũhote kwĩhoera we mwenyewe. Tondũ wahota kwĩhoera we mwenyewe prophet no athiĩ America kana athiĩ Canada kana Asia. Do you never know the ways of man are not the ways of God. Manyita. Rĩu ndĩreciria atĩa? Ndũkiuge. Kana gwe rĩngĩ. Shindwe. Akĩrĩ mũndũ you know Ngai rĩ God is the only one who have the standard iria tangĩgwa. Ngai nĩ Ngai. And he is holy the way he arauga ate ngwe rĩngĩ ũyũ ndikũgwa rĩngĩ Ngai kũrũmĩrĩra mũndũ ndikũgwa rĩngĩ ona mwanũmĩra ndikũgwa ndũkũgwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu no ũngĩkĩgwa ta ũtigĩ tũkiuga ũgwe rĩ ũyũ arahora ngwenda ndikũgwa anjĩra atĩ yakĩgwa rĩngĩ na kĩmama Shindwe kori ibilisi ngoma ya manukato rĩngĩ tũrangĩgwaga Kwa barasi magũithagia. Kĩra barasi. Yes baba Jidi. Koguo mwĩrĩ ũkanjia gũthũkĩra ũkarũmbĩra mũndũ ũcio mwathi wakwa nake. Ona akĩrĩ wa hunji ingĩ mũno mategagwo na marasi ta mau. Akorwo te iguĩte. Tũirũ tũtondoka kanitha-inĩ na tũkĩrĩo makanitha-inĩ maya rĩ. Koguo marasi macio he marasi ũngĩnungĩra ũrĩa karanja. Wĩigue mwĩrĩ waku wĩna mũndũ mena wambia kwa rise. Tondũ marasi mena attachment na maroho ma ngoma. To marasi ũguo mothe makwa. Kwĩna tũmĩkĩrĩre twa nguo wonaga wanona kanitha-inĩ ũkona we tondũ give us wewe ũkoragwo harĩa mbere. Mwenda twĩkire MC.
Gituika MC ri na ndikuone kathaini ri kuri kigongona ri kihando iguru uguo o hari iguru kihando iguru uguo kihando iguru riu atumia marorete uguo ukona rimwe ngona tunyamo toiti haria na turia wendete ona tugondu hau turi you know wewe ukona ginya mundu rerekira kigongona ni ti mundu serious. Na hindi mude I was invited in a certain church na congregation ici cia Githungu. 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 Gwakwa tigwa Githungu ni gwa Ukuyu. Gwakwa ni kwa ni gikunda Ndaramba. Ta ukisapiri. Ndi gisapira ni magikira nguo ndaihu ria twi mbere-ini ya Ngai na ndi okay no uria ndikimabundithite murithi ng'ondu ngenda kumenya ng'ondu rora murithi rore ng'ondu ciake yanaga makovagia ithe. So it is one of the churches that are not mentioned for security purposes. Riu kanitha yo ndetwo ri ni kanitha uraigua waingira uguo naigua kiro kia imorality ni giguku attack tondu mari ha mbere ya praise and worship ri kunyitanire we Ndungata ri reke kugagate nimekataa kuanguka. Shikilia daimono ya immorality I arrest you you are powerless. O hindura bihoera ri ikarahuka i we worship you alone. Oi prophet ndungata na ngiona ucio ndaratuka affect aingi murahi riu iri twe ndenda kai mena njuri ici ndaihu yuma ndiako ndisi tumori niki urageria kuga thi hiki ciho we ti hiki tu hiki specify tuli tuthaka muno very beautiful ladies na tuthaka muno no kona ati ni mutungatiri wataramakania iri tuco mukatori ungena nguda ihuguo ngecoka ningikorwa mwana ungi wambatite wiha githe ndiuma ndaihu ndomenya umenya kwanja ritho ritire hadafu rikuona rita ria mbere riu maitho marai ona magiri urona ni macokire wabera wewe chunga wacha ndika ndikorora ukaiga ngorora guo haria ngorora guo regatha focus na kiugo tondu ndathi kuyana kiugo ugakora ni nu ndari urora kanyamu kohagwa oguo kanyamu kohagwa oguo haha riu ya ni ndathindikire muno kanitha ogo town CBD na ndonire atiri muhunjio no tara riu airitu acio na mukatongi na ya praise and worship kiro maki kinyorokire kihanda kigwa kiari kia muiro igikorwo kiambura kiugo kaundu kanyorongi mwana gukarubeta kangewirwo ndigukuona ndatarari ndirite kindu tondu tikire imoro you know by be bandiko biga ati thindi wa Mathayo 5 muhari wa 2018 ati mundu ungikona mundu wanja no mwiririe ni ukomete ori ni urikitie gutharia nake ngoro-ini yake yes ori ni ukomete na riu tondu twari haha mbere matikire praise and worship maruka magaha na ithu tukire itisha tungati tikire haria ukona thurare ni ekira v haya ni mambiria kuigweta na namba ABC ndire ciambiria kugwo kwaje wira gwikira ngwira ironania video ni tugiyikaga muno video ni ya kunyarira andu ni ya kunyarira ni nyariraga mwiri wa Ibrahim ndamuthaitha na undu wa kigo githerukia vitigana inayo virekerere kwa ikare haraihu ni ituva inene muno ria gutuma Ngai uthuke ni reke ngurenda na riu ageria kuhoya ndungihota how spirit kawe na roho uri kucio Daudi ageririe gwa ni ngeragia gwikaga no ngura ni nguire we ukuha atia thie hana ni umiona you are human being umenya we mundu tiga gwate self control maitho ndugikurwa maitho no baya hau Mathayo ndo higite tiri aikore ritho riaku rigatuma wage guoyo ukurwo no raigua mundu kurite ritho tondu ndarete muhiki ona nitangi ndetekira gukorwo ngigo ni gukorwo marakurano ingiruga rugiri ugora matingi nyona nyonage naki karanja ye ndingitikira ukigeria kigerie mano uruthi thino ukaigua ni blessed tinomo ni rabata Tandu amya ni marakiini ugo na praise worship ni ukora ni maraini ugo mukato gacoka mwena uria mukato gukona kiero kigwa mwathani agikena ciothe cia kiumira tondu ni tuthinikire muno murithire njika ni akaumira onake dio orega ngorira ria murithi
Neru nio maratukarakaria rĩrĩa gĩkũreheire VAO rĩ ciakorwo V nĩ ciakinya V nya rĩ tio ndakureheire thĩna tondũ menye rĩu agĩkĩrire gathurani kena runo rone rũnene rĩu agĩkĩrĩte ũguo na gĩkĩra nguĩra mũnyita afu hena ngĩmakoma extreme agaikikurukia gĩthuru yake nĩgetha ainamĩrĩra rĩ nĩgetha yonekane ona ndekũgũithia tũcabi ũguo nichukulie funguo leo cabi ũciara baciaro na magetha utoĩ nũ kwamũkĩria kĩgongona-inĩ so that church nĩ ndakĩhunjirie no ngĩkora ona gũkũ thĩ ũrakora hĩ mita privilege na ndũ ingĩ privilege yenja yothe nginya ciarĩ ndiothe privilege tũnyondo hana tuhae na tũmaraithi nĩ mekũhagi mũtungatĩri atĩ we nĩ ũkũhagwo ũkakũhagwo na rĩu wĩkaga ũrĩa mũtungatĩri ũcio aragĩka rĩu gwakinya hingo ya welcome visitors man of God hĩndĩ ndori wana mweri itirĩra theri ndienda tondũ ndiendete kwagana ndiendete tondũ njũĩ I'm the weakest amongst the apostles ndiendekera ĩra ndũiga wĩ strong we niĩ ui niĩ ndĩ gathagu ka ngũkũ kana koyagwo nĩ rĩera ndingĩrĩme I'm not strong I'm the weakest servant no rĩu ngĩona man of God nake ekĩrĩte designer ekĩrĩte kabũtai ũguo kabũtai ũguo na kathuti gũkafitting ũguo rĩu kanitha andũ mahagandaga mũno na ti hagi ĩno ya gũkũ ũguo kĩũndũ mũkanyitana ũraingĩria ũguo tũmathagu-inĩ ũkaigua riba hai rĩu ndaigua maraci marĩa menamo ndaigua ũndũ maraci maingĩ ndũngĩmenya nĩ marĩkũ magakũnina menya nĩ marĩkũ mathĩrĩirio magũkweria tũnyondo turakata rida rĩrĩa ndamũnyitanĩte ũguo weke atũra irio iteithamia na iyako maguta we ndĩ ũtĩana mũno no ũrakiuga thambica nyondo cia cirika ihakwo maguta mũrata Ngai no nderia apostle ũcio ngĩmwĩra ui the dress code in this church it is not good anjĩrire how man of God we ndarona it is nĩ mind anjĩrire nĩ mind ngĩmwĩra hĩ sawa ngĩmwĩra no ti wega kwa ũguo maronania nyondo makinya gũkũ nĩguo the grace we are in the season of grace nĩ arasa ĩreka atĩa nĩ marahoya kanitha ũcio nĩ mahoya mũno nĩ mahoya mũno kuona nĩ marahoya mũno and they are good in giving ona mũhũthĩri watuĩra kũhothwo rĩ mekũhotha mbeca njega niĩ ndionire thĩ wa ngiri ndona makiri ũkĩringithania na gwaku kamũkatwara kanyitĩra iria gĩkiri ngauga hĩ no ngĩkĩingatĩra cirika ndangĩenda kamomore itugĩ ici yuga rĩu gwakwa rĩ nĩ tũkĩrĩa nguo karĩnga karĩnga nĩ haha rora kuo kagotore era mũndũ ũcio ngĩgũ-challenge no ũgĩkirire rĩu rora nĩ ũkuona atĩ nĩ ũkire ki hena gap tondũ arĩa gũkũ gwa bitarĩ no rĩu nĩ gũkũ na gũtirĩ andũ ũrakĩmona gũkũ no naguo rĩu mĩrutĩre na ũndũ ĩkoragwo Ngai hena indo ciothe kũndũ kũmwe ndũngĩhe indo ciothe rĩu mena roho no rĩa rĩu kũrĩa gũtirĩ na ũhoro ũcio wa maũndũ guo menjaga no nao nĩ marahe Ngai wao rĩu ngona atĩ tigane arĩa rĩu ngona mwĩto naguo mĩhĩrĩga nĩ 12 ngona o mũndũ arĩ mwĩtorete naguo nĩ Ngai rĩu ngakĩona it is good kaba kũbundithia andũ kĩrĩra kĩrĩa kĩa Ngai tondũ magatũra ningĩ ũngĩmaruta njĩra cia Ngai nĩ ikamakinya kwa Ngai rather ndĩmere magĩũke me smart na tũrimba kanta tu macoke matirakinya kwa Ngai you see rĩu ũguo nĩguo maũndũ makorwo mahana thĩinĩ wa altar mathĩna no maingĩ na yani harĩa mbere no ũrona nĩ ũramona ona ũngĩenda gũikara ũguo rĩu ũrona na haha ũguo ũkonaga maũndũ rĩu gakĩonaga marangi nĩ macenjia rangi wĩ igũrũ tiguo wĩ haha rĩu wakinya hau nĩ wĩre andũ rũgamai twambe tũringithie rwĩmbo rũmwe nĩ ũkũmera rĩu rĩ rũgamai nĩgetha twambe nĩ mũkomire mũno kanitha-inĩ nĩgetha rĩrĩ maro maturanĩrwo matuĩke rĩu no nĩ ũrenda kũ distract eherie magũrũ hau ũguo rĩu na kũrĩ atumia makĩrĩ respected magĩkĩraga gacuka arĩa rĩu mandũ ramĩena akuakuĩ nĩ maigagĩra gacuka na rĩu ũraigĩrĩra gacuka rĩ gakuake nĩ gakwenda ndonwo kĩ ũmenye rĩu tondũ o kanitha nĩ kũrĩ atumia arĩa mekindĩrĩte atumia a kũheka gĩtĩo rĩu monete rĩu mũkĩari nacio gĩa mũtungatĩri ũcio ndĩkũhĩngĩca mũtungatĩri matingĩtĩka nĩ maregaga
ta gwakwa mutumia rure mama congress ura munene biũ tondu Shizanel nĩ mamũĩ ta gwa Amerika nĩ mũrũrũ gwe kadu acio mbegire wera njĩra ũguo ndakũmwĩra nĩ ngũthiĩ kũmwĩra njĩra tu ngwendaga kwĩrĩra ndũgakuongera prophet awikĩria gĩcuka aikagĩria mũndũ ũguo rĩu no kũtarũ he kĩsi marĩa mutumia mokĩte kuonyona na rĩu ngwĩciria nĩ ndikana wa kanitha ũrĩkũ no na gakuo hakuhĩ na nĩ aibeti cindi tũiguagwo ndora na euro na pound ngiuga in fact nĩ ndamwĩrĩte after service you see me tondũ ndakĩna message yake tangĩanĩrĩra mbere ya andũ nena ngari hau nja na rĩu nĩwe mũnene wa atumia na mama congress no ũkorwo mũnene rĩ rĩu maraga raini ũgakĩmona hienya yarũgamĩte harĩa altar-inĩ rĩu mira au tagio ndakahutio ndona hagĩko akarigwo ũnũ wake nĩkĩ gacucu gaka kararuta rĩu akĩmara ndĩkũmuona ũguo ndĩkũmuona ũguo akĩmara ndona akĩmwĩka ũũ rĩu nĩ akĩnjĩrire rĩu agĩkĩohwo cuka na agĩikĩrio kĩngĩ hakĩnjĩra now what is this this is an embarrassment of the highest level only ngwenda gwĩkona ngwenda njiguĩra nĩ ũrenda rwa mwana andũ nĩ menda nyuma na ngiri 10 handa igua ũru mũno strategize ya church nayo kona 10 yandeire no anaire cina ruo rũingĩ mũno tondũ no arakĩmumagaria amuri nĩ ũguo thengio nĩ njandĩkĩra kĩnjĩra kũu gwaku kanitha gwaku ndigoka rĩngĩ no rĩu ngĩona rĩu nĩ ũndũ nĩ mĩthingĩra ndikĩmarerete na tondũ nĩ monaga tondũ ndanamera nĩ kĩbaba nĩ moĩ baba wao arĩ kĩbaba ahota kũng'aũka matirio no marĩa mangũithĩtie arĩbarora ũrĩa hara rĩu ũngĩũka wĩ wa mũthemba ũcio nĩ maikaraga magakũrora ũguo nĩ makũroraga mũno magakũrora ũrĩa mĩkĩre yaku ya maũndũ rĩu ũrĩikara ũkona andũ nĩwe mararora ũguo no ndũramenya nĩ cover na hena andũ rĩu hena extent ĩrĩa ũngĩkorwo wĩna close na acirika andũ makora nĩ marakorwo close mũno na mũndũ fulani eni ona nĩ makwĩraga rĩu kwanza rĩu he gakundi gakoragwo kanitha-inĩ rĩu ndũramenya rĩu ta rĩu mũndũ ũrarĩha bill cia kanitha rĩ no nginya ũkorwo na contact ciake tondũ kwĩ merĩtwaga nĩ ndarĩha kanitha ndarĩha security ndarĩha kĩ of course no nginya ũrĩmwarĩria no nginya ũrĩmwĩra nĩgetha kũmwĩra rĩu kĩmwe nĩ wega kana nĩ twagĩkinya itĩna rĩa gũkĩrĩha nyũmba ya Ngai ũbangĩte atĩa rĩu arĩa gakundi karĩa gatarĩ kareũkĩrĩria marĩ harĩa nĩ monaga ta wĩna favor na mũndũ ũrĩkũ na no nginya ũkĩmũhoere ĩto nĩ akĩgaire some of your kĩrĩa indo ciake kĩrĩa gaire indo ciake na indo ciake nĩgetha agĩgũteithĩrĩria rĩu anĩ mokaga magakwĩra rĩu ona nduonekaga ai nĩ tũrĩire thĩna mũno ai mahoya mothe kũrakĩrorio kũ mahoya mothe ndũgĩkĩrira ũrĩa tarĩu wĩrĩga kũhoera rĩ tarĩu mwana nĩ mũrwaru school fees ndirĩhĩte ona gĩa kũrĩa ndirĩ gũtiũndũ wako mũndũ waga kũingĩra nĩ tũkũrarĩra waga kwaria irĩ ngũremwo nĩ kanitha ĩno yaku tondũ rĩu ndũkĩhoyagĩra arĩa nĩ ngiro vero kũnangĩra rakũ na rĩu most of ahunjia ingĩ ũkoraga rĩ guoko gũkũ tondũ let me tell you niĩ njaragia maũndũ andũ manyitaga manjĩrĩ prophet now we know ũrĩa waragia nĩ ũhoro wa ma ũyũ ũrĩhire security arĩ kanitha rĩ na agĩkũrĩra nyũmba yaku na wĩkĩra shopping rĩ ndũrĩ ikuga atĩrĩ mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo amen maheni maku maheni pokea receive chukua enda nayo Mungu simama na wewe indo nĩ ngiri 10 toni hana nginya cenje ndũngĩhoya atĩ surprise tũthiĩ mahoya rĩrĩ twambĩrĩrie mahoya ma mũndũ ũtarĩ na kĩndũ mathiũ mangĩkorwo mahana atĩa ndiroiga nĩ ũkũmũhoera mwathani mũririkana ndungata ĩno ona kũngĩ ti kwenda karanja niĩ ndĩrakũhe ũhoro wa hunjia matangĩkwĩra nĩ ũkũmũhoera no rĩu nĩwamenya nĩ ũkũmũhoera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani ũrathime nyina wa mũgũre ũmwĩke wega baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndarĩ na wĩtĩkio ũcio gwĩtĩkia atĩ maũndũ make nĩ mekwagĩra hĩndĩ ĩyo nawe ndaretĩkia andũ ũkũmũhoera arakũrora ũũ kana ũgĩthiĩ gwĩka arakĩigua gwako nĩ kũraru amen amen kana nawe ũrahingũrĩtie maithai
Tigire guoko da Atuigiria karatwara. touch. Ewa we. Ai. Kamera nisi akurora. Na niguo we ukoretwo na mbara ndani kweli niguo mukira kindu. No mundu wina cio. Mundu ndake riu mundu wina cio mundu akoreka kabasa karitu. Tondu imwe baria mariguri. Wira gote muci utari bibi ndungihithio mburi. Riu uyu ri tondu na riu onake ni etikitie tondu ena cio. Riu na yorerwo kumuhera ni mamukagira na ihenya muno. Ona ni connect. They connect very easy. Ena witikio. Ona rigiona ni akionete Ngai akirugama nake. No riu ona tongina ona matiguaga. Atuonaga ni angeukire ni aturukire. Andu aria mena mbia marega kugwa niki. Riu ndwa ngina mwire ona uria aragwa ngina mwire ndui na inya. Auga power. Ethe ni agonyeki tondu na ndarite na no ari ona ndaimono irio thini wake iramuinyira mutengeri no mutengerie ni maundu riu mahoya ma uyu wina indo na wigua huje ni macenjia tone da abagia kureta ndege ya kibiriki aba urithia karanja mbara tondu mbara ni akirigwa ona ngenda gutwira ngina mataguo nigetha mbia nditi amenya maundu maria mutumia arugamite nake yora akiruta bagara bataro expect mahoya ma mundu aruta 100,000 ambia nditi nayo hakuya kuiyurio no turatekorora ungairi the rule of nature the rule of nature you know wira rao mundu menye ituba riria kweheri ithengia riria guthengeria murigo riria guthengeria nduri igoko mwera ati pokea ne kurigo nawe kai munja niki gatuma uthiri hoyo no menya no nginya umuhoere undu ekumenya mahoya make ni bakinya ni ukiraramaga nigetha one mundu uri erutanirio nake kang'otore ka ndamunengera ri ndakũma cianangi itono ndai ndaciemunya nĩ ndaribariba rĩu mũribaribĩire ũguo nĩ maũndũ make nĩ megũka nake wega nĩ egũkenda wambire watũgũta wacoka wamunya mũri maũndũ mbara cio nĩ wamũrũgamĩrĩra mĩrimũ arongerera ingĩ mũtungatĩri na rĩu ũrĩa tondũ marĩ o kĩgongona no marona nĩguo weka ni kaĩ kanitha ndigacoka nĩ ũkuona ũrĩa kũhoya metagwo acio mena mbia rĩu ithuĩ katũkĩrĩ andũ tũtirĩ ngũrwe arikana mahoya marĩa mũhoire iria ti cio mbũri ithuĩ tũtirĩ thenge mbara ya mbia hau kwanja arikana mahoya marĩa mũhoire mwĩre Ngai akũririkane ndagwĩke wega thiĩ rwa arathimwo aca rona aca nĩamweheria kwanja wetha gũkutimo ya kũmũingata thiĩ ũgeke toguo mwathani akwĩra rĩu wakora rĩu ona rĩu aca rĩ rĩu nona rĩu tondũ nĩetigĩrwo ndakagũinĩke tondũ agĩthondekerwo agakani rĩu aca ndakĩrũgamaga ta ũguo wakũi ndakagũinĩke no ũyũ ũngĩ we wenda kũgwa rĩ agabĩrĩrĩka gathi mũnyiginyigi wake ũkĩũmĩrĩire mabuti marĩa arĩmĩtie mabuti makore uya uja ndamũthaitha ĩtĩkĩrai hoerai nĩgetha maumĩre ona nĩ mahoero no rĩrĩ menya ũcio nagwa mũgongo nĩ akuĩte mabuti maingĩ kuĩte thara mĩaka kadhaa rĩu mũnyiginyigi wake ũrĩ ona twĩrĩ no tũmĩrĩ
Ngai nguthie kungoka Mama mbekagĩrwo kũringana na ũritũ. rĩu rĩ tigai gwĩka ũguo rĩ tigai tũigananie getha rĩrĩ Oro kiuga matigeke ũguo nawe ai tharũ tũkwĩra atĩrĩ ngũri atĩrĩrĩ nĩ mũirĩtu ũrĩkũ ũngĩtũngana mũthĩni na mũndũ na mũtonga aiga kũhikio nĩ mũthĩni gũtirĩ no kũgĩe gĩtuge no ũkĩgĩe no nĩ mwe harĩ igana basi okorwo nĩ ũgĩkorwo wa mũthemba ũcio okorwo wa discrimination mũhoyagĩre obici tia kũhoya kĩonagwo. Good, that's a good advice. Tia kũmũhera mbere tondũ mũcirika ũrĩa wĩna harĩa wa matihoya ũguo ũmenye mambagia kũhoera ũyũ kwambia kũng'etherwo arĩa mekwambia kũatakio ararĩ na biacara milioni 4 ũguo rauga nĩ wa mũtũgũtĩra nake magamũtũgũtĩra tumafunga kanyanga teka jina la Yesu rĩu ũkora rĩu kwagĩa na mbara tondũ we ũrĩa ũyũ wamũhoera ndagĩka 30 ũrĩa mũi ndagĩka 2 nacio ũramũikania ũguo akuyagaraga nĩona nĩ gũkũgĩa na mbara na nĩ gũkũgĩa na no menye kwĩna acirika metĩkĩtie atangĩhorwo nĩ mũtungatĩri in deep ndangĩkinyanĩra tarĩ tondũ nĩ ahunjia ndĩ nao nyamũrĩte ũguo ona rĩrĩa ndĩranoita naonaga raini ya bishop yakwa ĩgonyire no rĩu yaya rĩ rĩu marora mona kwanja we acirika nĩ maikagia maitho tũbangĩte raini ũguo na maguta ndĩmagayagĩra maguta rĩrĩa twĩna anointing service o mũndũ maguta make na gabakũri rĩu kona raini yakwa nĩ yegonya no rĩu kona o aya tondũ tũthiĩ tũhe wĩheanaine ona nĩ gũkorwo ngĩene rĩ ngarigwo atĩ ngagayania we kuma hau rĩu thiĩ harĩa no kora matirenda marenda kwakwo nĩ bishop handa ikindu mie kunjohera irathimo ciakwa tiga nĩ ragũtĩra maũthĩ rĩu na maramũtĩra maũthĩ rĩu makona atĩ ũnwe wĩna maũndũ mothe na kwĩ mũndũ ka specifically ũkĩte kũherwo nĩ bishop na nĩkĩo ndĩgwĩra atĩrĩ bishop ti gwĩtwa na tungatĩria ma apostle ti gwĩtwa horithan tao ũmenye we nĩ hinya wa andũ arĩkũ we nĩ hinya wa andũ acio na mũndũ ũcio wakĩgera kamũrao kana thutha ũguo na Range Rover na V8 rĩ ũyũ wakwa mũndũ ũcio ũmenye we nĩ hinya wake. Create time for your members. Ona kone maita merĩ pe wiki. Create time. Tondũ full time ũka mix wa mahoya no amaigĩrĩra moko. Tondũ kwĩna mũndũ ũtĩkĩtie maguta ma bishop no mangĩmũhonia. Yes. Ona andũ aingĩ manathirĩra njĩra. Magakua tondũ nĩ etĩkĩtie mũtungatĩri ũcio na nĩ wega nayo. Take time for your flocks. Angĩkorwo maragwĩtĩkia ũguo nawe rũgama nao. Ona amwe ndĩmũragi umĩte kanitha mũna. Haiya. Aha. Ndũnahoro nĩ bishop waku. Ndonekaga. Icunjĩ twaraga kuna mĩhothi nĩ ciake. Vita nake nĩ wa mwena ũrĩkũ? Era tu mũtungatĩri. Na ithanĩrĩra ngĩ mũna ndakunia kũrĩa kwangu na ndĩmahoyagĩra na rĩrĩ. Rũgama nani. Ndirĩ na ũru nĩ ndĩmahoyagĩra mũno. Na nĩkĩo ngorwo na huduma Tuesday ngamaigĩrĩra moko ngamahoera. Tarĩu ndamũhoire touch agikia thari. Mimi naraga na yeye. Nani? Mchungaji yake. Aje rĩu akĩnjĩrĩra rĩu aranjĩrĩra haha maũndũ-inĩ make akomana pastor wake ngĩmũria na rĩu wakomana pastor akĩnjĩra nĩtũranjĩria maũndũ macio ndikanauge rĩu ona ena kana ka mũtungatĩri na nĩ makĩsapotaga mathomagĩra group of schools nĩ mũthomo mũno group of schools nĩ thukuru iria ngakũ cithiaga na ciana cia ma honorable atĩ ciana kwĩ mwana atĩ gwakuna helicopter aumĩte o kũrĩa na nyuki rĩu nĩ ciana iria break ranji marĩ ya ngũkũ na kafry na kakũrũwe ũguo ona kagũkũ marinated kako gatherũki wega ka broiler na gathubu na gakima muoyo nĩ ũmwe tũkaheo eni thĩ nĩ igĩrĩ ĩno na yakagũrani rĩu nĩ ũkũmenya rĩu arathomithirwo nĩ bishop group of schools na ngĩmũra gwĩkagĩra mbia cigana mũico wa mweri mau 400 ngĩmũra ũtigwo ibanda 400 na ndamũheire maũndũ ngĩmũhe maandĩko na ngĩmũhe counseling na ngĩmwĩkĩra no rĩu rĩ nyũmba ĩno njikaraga rĩ no rĩ ndĩhagĩra maica ma ndĩraikaraga rĩ ũrenda njĩke atĩa mana ekagĩrwo 400,000 twambũra mbete iria ciothe na mbete nĩ atumia mekĩra mbete ũguo rĩ na ndora ciake ũguo rĩ nĩ cia ngũrũndĩ na mĩgathĩ ya ngũrũndĩ akĩnjĩra niĩ ndĩ Ngai tondũ ugaga nĩ atũmanaga niĩ gũtũmana ndatũmana ena bazoo mũtungatĩri wĩ gatũ bũrũri ũtekũgweta ndenda ngari ena Mercedes 180 mũtumia na Mercedes ũrenda athiĩ kwe
Niĩ ndamũra atige mehia na waganu. Athiĩ kũ? Aikarage ikarie. Akarĩe kĩ? Ndekwendia kĩrĩa nakĩo. Ndangĩgũthikĩrĩria. Na nĩ anjũrie ngari yaku ya mũtungatĩri ndo ndiakĩrĩ need. Nĩ arauka we mwene nĩ anjĩrĩire ndĩmweterere. Akũria atũrĩtio thingure. Igĩrĩra. Nĩ anguire nĩ anjigi nĩ ahire lift. Ona ngari ngũmĩra atigane nayo. Wakiuraga karanja endaga nyũmbũke. Ũramĩra ngari ĩno yagũkuire nayo? O ĩno na agathekerera mũno. Nĩ maracima igũrũ mũno areka gakari ũguo na nĩ gabara kanini. Takinya handũ bump-inĩ agekwa ngauga atĩ ngai indo ciothe makĩndeire ndũrĩrĩ. Imono kwa te honoki ũcio ũrarĩ. Na ndarĩ na ũhoro. Ndarĩ na maandĩko macio maingĩ atĩ John chapter 7. I just want to go and pick my child. Rĩu rĩna ũkĩnyitagĩrĩra wakĩhohera. Na gũkũ lipstick wakai. Ũkĩnukanĩra gũikia kĩndũ. Ina mbeca na ndagĩcigĩte tunyamũ arahingũra ũguo. Ahire ngiri mũgwanja. Mũgwanja. Ndandĩkia bishop ũrĩa tondũ ndakĩrĩ wĩra ũngĩkaga. Nĩ ũkuoya. Njage kuoya ndĩ na ngoma. Yacio ira ndia yũkire ũtarĩ cia gĩkĩrĩka. Rĩu maũndũ mangĩ mwathani ũrathime ahunjĩra twĩna thĩna tondũ. Anita. No twĩhare ũtarĩ ngũmũkanagia na ngikana. Ngwĩnyitie Mikaeli. Njĩra kĩra ũndũ atĩrĩrĩ henda andũ twa discussaga ngaiga ngera we were discussing handũ karumu. Ndaivacaga ayanga ngĩmwĩra atĩ nĩkĩ ngwĩre mũndũ wenda gũthiĩ kũnene mũno ũtigane na athuri ene. Rake mwĩrĩ tũngĩarĩ ndugu yake akiuga atĩ ũrĩga tũtigane na athuri tũrĩhagĩrwo nyũmba ndũ. Ũrĩga ndigane nake ciara ciakwa ithomithagio ndũ. Ũrĩga ndigane nake gwakwa kũruta gũkũ we ta njĩra we. Njĩra wamwĩrire ngĩkira Ndoigua ndamwĩrire ndamwĩra atĩ tutige kai mũtungatĩri kosa nĩ bishop tutige na nĩ ũkũgwatwo nĩ kĩrumi akanja nĩkĩ ngĩanyitire mwana wakwa athomera group of schools na nĩ manguire na ciana ũrĩa hana na ona ndiũĩ na ngari in the first place ndiũĩ ndionete ngari yake githĩ okire hatwĩkagĩra gĩbindi nawe okire amepaki nawe ndĩ rĩu ma compressor igua atĩ to ngĩrĩkũrumaga gaka gari yake ũthiaga gwaka nako gaka kũrũwe gaka chogio go Rĩtĩkie rĩu agĩkoma ũkĩnjambĩia haha ũguo baba na rega tũteithagia ba ndiĩ na ũru ndiaga ndĩ wa njĩra explain ajita na no ona gagĩkũga no gagĩthiaga no ngai Baba nda twĩra mbere korwo tũtikona ngari ya gũthiĩ shuti. Ũtangiga mũndũ ũmwe mangĩkĩrathima mũndũ ona ngari ũra mwangi no ko ndĩ mwana makaheo mathagu ta Elija na Enoko. Ngai agatũbara. Ndwanyita. Kompressor nĩ ciothe kũrĩkaga rathiĩ. Na nĩ kega tondũ ona gĩgũteithagia ũgua thimiti na kĩkĩ nĩwe wanjĩra ndarĩrie ndetha nĩngĩa tondũ ndikiũĩ ngari cia andũ mũndũ ndona rĩu Kabeno ũrakĩmenya Kabeno ndaigua kĩruruma ũi betiri nĩhorire betiri nĩgũithirie mwaki era mũndũ anjĩrire nĩakenagio mũno rĩrĩa atekorwo thia arambĩrwo gwakaragĩra nyũmba na mbeca icio tũtiheagwo ndiciagia ngũre ngari ngabera aca kũgwatwo nĩ kĩrumi hau nĩkĩo gĩtũmaga ndingĩtĩkĩra ndingĩtĩkĩra wamenya andũ manetongia nginya magĩage ngari ingĩ cia kũhaimbĩrĩra nĩ ũhoro wa gũtonga indo cia thĩni ũhoro wa gũtonga atĩ ũteng'eranagia atĩ na andũ atĩ ũtwarithagie makari manene maki hĩndĩ andũ arĩa angĩ maraurĩrwo nĩ marakoma nja tarĩu andũ acio tũrakĩra tarĩu the Friday tũtirahingũra nyũmba tũrathiĩ tũhingũre nyũmba andũ marakoretwo makiurĩrwo marakoretwo season ya mbura na nĩ season ya mbura tũmahe nyũmba hena ĩngĩ tũraka na gũkũ gaturi ta igĩrĩ you know that is ũcio nĩguo ũtonga ũrĩa wama tondũ na andũ acio nao mbere ya makomete kana kĩrĩa gothe mariuga ũi Ngai wa Karanja we have seen Ngai wa Karanja na Ngai agũikia mbere guoka mĩguĩ-rĩ ũhoyagĩre ma tondũ naguo wĩra nĩ mũritũ wĩ mbara nyingĩ rĩrĩa andũ atĩrĩ gũka page ĩno andũ mahota kuona monaga katarĩ kũnyenda ũnyendete mũno kana gũkorwo tarĩ ta mwago mũnene mũno there are battles tũbara no rĩu-rĩ tondũ nĩ Ngai mwambĩrĩria wa wĩra mwega agagĩtũnyitĩrĩra na agagĩtũma tũgĩe na ũhoro ũcio wa gũkĩrũgama
Otherwise there are so many battles. Gutiaga tondu menye riu andu tacio go wa mategure no wa momora kiongona na riri na ngoma ciako cigirite matiga succeed. Ngoma ciako cigite gutigakwo na nikio maturite makomete thi. Ikengwire umenye nikio ngona wa momora. Let me surprise you. People andu they do not know what we do. Ndungihota kuruta wira uyu tari na Ngai. Ima. Urathi against territorial demons. Territorial demons. Maigire matiga succeed. Ate bana no ate taru mundu nyumba tukahingura Friday rim. Turathi gwakira mundu ate itura riu riothe kungirerwo muthini uria wa Kangoya. Number 1 ni ucio. Niwe ngira wetirwo. Neguo. Andu itura makoretwo makimuona ena thina ena ruo. Na matingihota kumuteithia. Na daimono icio imohete gwa kahinda kana. Ona matingihota kwia. Matingihota kwiyakira. Matingihota kwiyakira. No ithu ni twathi ungi gutena Ngai. Ngai no nginya akorwe thiini waku. No nginya ni. Kio ni kigongona. Thasa no kigongona ni kigongona kinene muno. Umenye mwaingirira gate na there is power in the gate. Mwaingira thiini wa gate mwamomora miako iyo yekuo mwahanda mucio uroneka ni ugitwo ni mucio. Ukamorigia ati maundu ma mothe mona tugika tondu makiona twi nawe ri. Twika tutari na Ngai. Moi Ngai eho. Koroti Ngai na ndungihota. Ungihota atia? You can't. Some territories andu angirata. Ona ukiona we na nduna Ngai ni aturizagira andu o ha aguturumia. Mundu akaingirwo ni kiroho akambia kuruma prophet. Nie na ndimakaga tondu riu icio advantage ya mundu tangirimwo ni kari tondu matiri mamuona. Nimekumuona soon and soon kwina birthday yake ni tugifanga. Turakiguire ni onete uriri wa esi. Wa no atwirie tondu na maundu mandu ndungitithania na. Uraiguire? Ni ndaigurio gibindi kiu kiona ati ndaiguire. We kari ndi we uriri wa kura anajuga Ngai. Tukiririkana harare hagwetetwo. Megare ndoka. Riu ndetikia mutumia ucio ari boda fi wama. Ani wanjirite. Ndia kwiri na wama. Siri. Rifai. Huyu siri sana. Era siri yake. Hey. Ekahari? Reitiri kugatiri tu. No ni tukuhera meia make. Undu wa tubatiko ni wira wi bara nyingi muno. Sure. Na Ngai ni atuteithĩtie muno na ni undu muingi hoya Ngai atuteithie. Hinda tugabangirwo bara Ngai agatu. Ngai akarugamia araika ake makarugama na ithuĩ. And one thing tukirikia ingenda gukwira and I see this tondu ndirari ugo Ngai muira wakwa. Ngugi people love us so much. Andu ni matwendete muno. North America, South American, Britain, UK, London. Kai mutangitwita kuuma nani mokitukite mucerere maka. Megutwita. Ona mwako wa ukijitari mutigiti uyu. Ni mudige ngire condition ndimuonaga na Skype. Ndirenda gukwira atiriri. Kwina mibango yo. Muzungu yuko pale US. Ndathi kunio ni irurika ngera indo ri kunja hadi. Badike githungu bodo. Ane ngamikagiria ndora. Andaigo gwa Ngai muira wako na page ino. Ngai angikahingurira murango ndwike stable, I'll support you. Ndake Ngai ni gututeithia. Ngai akinye ciugo icio. Haria ugakorwo gibatara support, I'll stand with you. Tondu guko no kumenyekeire no kundeithikire. Na ithure tugwika ri, we are going to give many niki gituma twende gwaka. Yes. You know niki explain tondu we haha. Gwaka ri ni kindu rathi ukona. Ni kindu rona. Ino ni nyumba ni gwite. It's a structure ya. Ino ni structure. Andu matulete mena thina. Ugathio ukari structure. Na ithu toka simple houses. Ani njega. Ta ithu ni tweka accountability. Aikono tuhete kindu na ni kwenda gu confirm kana ni tukuhete kindu. Ni thondekaga list ya mbeca ciothe cia heano na uria cia huthirwo na ki na ciothe cia huthirwo. Ta riu ithu wira uria turutaga na kahari. Ta riu ngari yo yakwa iyo na ni personal car yakwa. Ndirihagwo. We work for God. Na nikituge Ngai ni aturihaga. Even fueling. We do it for ourselves. Neguo. Nigetha riri wira wa Ngai. Number 2 andu acio kono ithu ni tuthia kwenja ciako ithui kurima guthondeka kuu uguo tugathondeka niki tondu wira wa Ngai no nginya urutwo na gitio na gwitigira muno. Riu uhoro ucio na Ngai ni ukurathimira muno. And God will raise people here. Ngai akwambararia andu ituge cia. Wari maranjiria atiriri. Ithui kiria twendeire ngugi wa Karanja, I tell you this. Andu meciria turagia nayo muthenya. They think that we talk twikaraga nawe. Karanja ikaraga maikara na guko Murang'a ni njikara kuria Kasarani. You see? Meciria twikaraga nayo era ngugi. Ugatiri era ngugi ni tukenaga niwe tondu wa horo wa project. Ndininaga wiki. You see?
ndureka kindu gikunogia andu mahume andu akage miaka 5 nyumba ĩyo is a simple house na kindu kirateithia standard kindu kindu kironekana to nyumba ĩyo yageko na mabati yakirwo dirisha yakorogwo gwekirwo itanda andu acio maruta from one level to another niki kugira Ngai agutumanira no nginya ndumanire no nginya atumane nikio na ndiraheo mwana na Isaia 45 mwana ena mwana mugitume cia njahi nĩ cia njahi nĩ njahi nĩgetha konge na makai maya support this man tondu nĩ wa kĩrathimo ĩtagwo atĩa ĩno mũndũ athiaga kũhurũka agĩa mwana maternity leave andũ aitũ arĩ na arĩ ithe witũ mwathani agocwo nĩ mũrakiona mũndũ ũrathi maternity ũrĩa igana mugitume riu cia thubu tondu kuragibatara ndenda guthie kuma bothe ndenda guthie kindu gitagwo batano itagwo patano ya thuri ni patano patano ithiagwo for 2 weeks ya kuinainia ni watho wa introduce ni atumia atumia ni maheagwo maternity leave makirwa atiriri tondu mwatuhe maternity leave ya thuri ure warutire wira na hindi mutumia tondu ringi ni muciri ndekota gukorwo akiruta wira ni abatara mundu kurugama nake ri athuri yo ni makiheo rutha wiki 2 nigetha wiki 2 akorwo ari gain strength na ahote guthii na mbere riu hena kindu gitagwo patano we no wendu andikitwo ni mundu ni Ngai ukwandikite na nduri patano na matano ni ngwetio korwo ndi athuri ni ngwetio ndathie patano riu ikoragwo 2 weeks no ni ya mundu kiri na kana mutumia waku aciara ri ugathii ukaihuria wira ni enda patano ya wiki cigana ukaheo it's ho thini wa constitution na no gukirehwo ni ukurihwo riu no urihirwo ni ya followers riu urathii patano utige u muikirie cia patano patano ni gikoro ya gutaitwo ni muruti wira we woma undu we ndingenda gukendera Ngai naguo ri hindi Ngai ndathima na kindu nyenda gu celebrate na guteithia muthini taru celebration ya kuheo baby Olivia ni muthenya wa Friday ura tugathi nawe kuhingura nyumba nyumba yo tuhe andu acio mekiheo mature maririkanite marathimo ni Ngai that's so great na ningi tucokere twakire mamu wa Karito nyumba tumwakire mamu wa Karito no turamwakire Karito ni arakiire turamwakire atherete ta hiti araruga ndo aburiba atherete bura na karaiha ari atiriri kagoni titukirikiriria ariga atiriri baba Julia kana kagoni ni brother yaku somehow no ya thuri atani mathiangaga hitha riu ndungigitinda riu no ndiku ici ndu matiuragia baba wa Julia uri utironkiuria baba ndinda ndugeconorithie riu ri Karito ri ara kakaoni akiga hie mamu wa Karito ni muthii wa kanitha muno ona mundu utathia kanitha ri ni Karito kana ni uthia kana inde tigwo Karito nake riu aroria kagori atiri ukwendaga atia ako ndigithie gore kwendaga atia ndakubura riu tigo ukwendaga atia so we are so grateful Ngai na you have been blessings to that family we thank God for that riu ri njitwiraga andu atiriri mutione wira uria Ngai areka what Jesus is doing mana ndukoiga kuringa ni ithu tugatiriri riu thaici tutikumera uria Jesu ekaga kitumonie ndimonie na ciiko tumonie u niguo Jesu ahana andu ni merirwo muno we prophet na ukahe na ni njuke na magathi na ni nenge eni Friday hindi na ndamekithirio hiki wa makondo via andu ndio ndio ajita ndio ati ndanagikira nguo cia batho uyu ndo abo ithandia raikondo so we thank God for everything na tukenaga muno ni you know we have ni totete go build kidu gitagwo synergy ya arata aya matwendete synergy ni strength you know synergy is a group of energy maicigo ndituma sigacoka ndarige guthomba ndiki riu ri ndungihotire guthomba synergy rivai na ndego tasigo cia roda ruingi simenya synergy that's a new one go and google what synergy ni kurora na utukadi na mathamba cio ndira guthi kwetha ure riu kindu gitagwo dichotomous ki ni ndu iyo ndiwe o uria no ro wanjirire uguo ni kuga atia tugakorwo ni kunjinura njinura the arrow point the eater ni njira undu ngumenya uhoro cio kiri haraihu naguo ndukinjire ndigagi tacokera dichotomous ki ondo kenjere you thought Jehova ni Google ni maundu ma kanitha yasa ni maundu ma nduriri ndurika
Hey, thank you for coming. That was so powerful and we thank God. Amen. Na nitukenaga muno. We are so happy na nitukenagira Ngai ni tondu agua tumbite. Na ni wega gukira andu we are not perfect. We are not perfect. We have many God weaknesses as you are not ukiria. Riu turumenye atiri riu aikorwo turaikara hana hithu turahunjiria andu magaruke na tukihunjagia andu magaruke ni moigua kahari ni athiite uriri-ini wa Ese. Ndona ndo para nio matwirire tutiroi ati kundu gungikinyite ati itena riu ria gukinya ati mathire ngina uriri-ini ningi tugacoka tukoiga tondu ni andu agimari and they have the freedom of making decisions. Kari ni mundu mugima, Ese ni mundu mugima. We gitumi kiria giatumia matikagwete ndiro kana magwete TV ro agwetire uriri nae watu akururia akiri o maragwire guku mitambo-ini turageragete nĩ TV yakore hana waigire gathagi nĩ twaragaire rogoco nĩtwaragaire tondu kahari no mwana keri na Ese nake no singuri ndagwire ndamwendire nie andu manake tutigutindĩrĩra acere kanitha-ini ndangĩaga kĩndũ kũu nĩ ndĩ na ciana ke na airĩtu nderete mwathani ndakĩmũrika-inĩ akumuriba mbura nake no nginya akorwo thiini wa onda mũraika nigetha akiri na Isaya nigetha raini akiuna ministry hana atia ni njega we are doing great no turapambana no korwo bara no nditu mathukania mahiurania but God is great urandia kuri horo racaka hora na warehe maundu maritu muno we really need God atwiri Ngai aregire tucoke magomano-ini nigetha to start again with God nigetha tuhote ku pick but God is gracious Ngai kiria gitahanditwo na no kiri munyu no korwo ni Ngai Nega Maria we gwire okorwo andu ani Ngai ni Gamalieli okorwo andu ani Ngai atumo okorwo andu ani Ngai ni mature wanyita aikorwo ndu umite kwi Ngai no gutura no aikorwo umite kuri andu no guthira riu ngera Ngai anyite na guoko na akihithio hau njageke-ini aria uru tanginginyirira mahiga no maingi na riu ndokire gwitha na assignment no hindi ingi tutigage gwikira na thuruari ndukanacokagera kahari tinini kahari kahari ne ngwenda umenye ukanyamuranagia na thurari tondu irandehera bara muno ndugekira thuruari Nona kwanza yete ka ngiri na ga pini kia gacoka gatucuria na pegi orete okire na thuruari ku studio ndiokete nacio kuria cirutire ku itoe ku tondu ni kuri guku maundu-ini ma media kuri o kundu gwitwo thurari rwa gakigucia agakianeka agacoka akaigarira thuruari na ndungata ya Ngai kahari thengima but we did thank God tondu prophet Peter ndumwe wake ndari me am not a hypocrite na ndina maundu maingi itendera andu guku maingi I have 1000 pages Ngai maria ndanjuge ni ndiugaga na riu ri andu meciragia ni ndu koragwo ndungite I don't compose anything ndakinya haya ne ro anjiraga ario umuthi tari icio twari umuthi tikuru turabangite na ati andu muna tugithoma atiriri haya no honwe wihuraga oi ari meki meho and anything I say here ne aritangia na ndithiro juga tithiuria kunogwo ndagwa taru ndi twenda gibindi kia mburi tutibahena kia mburi ndindahena kio thaya kundu ndandikitwo ndindahena kia handu kirikaniro kiegarurire maundu maingi muno ndindahena kundu speaker cio kirikio ni ruhuho there are so many things I have a lot ndindahena kundaireirio kwa kanitha wa disciple okay yes kanitha wa agendi ndina maundu maingi muno ingiheana no Ngai no arigithia ikaganda Ngai ndahena cia kundu ndaiyete kanitha wa KAG mandathi marugagwo kesha na cai wa kiruri ni vita ndindahena kundu ndekirite nguo ya mutumia ngihituka handu guo waya-ini ni maundu ni maingi I have a lot nona heanite kwenda maundu maria ngereire na ni ndi mwaganu na tumiaka tu na ndari mwaganu ngikorwo ngiriparipwo ndi ndungata ya Ngai I preach yes anyita kuona kari no atuike ndungata kwanja Ngai endaga muto ucio mwaganu nigetha onawe kwa sababu ngituika muthinjiri munene muno tondu ndi ndungata nona guo thekaga ta imagine wina kanitha andu mangithekaga atia nya ati ni ngwa gutheka kaithekaga atia
Oya theka kagura ndore Ndio ndatheka nĩ tondũ wa kĩ? Kaundu gathurarĩka gatũma theke nĩ ta milioni ĩrĩirwo magana merĩ. Ona kamera tu wamĩgweta kamera tu nĩ mera kwĩna kamera na kamera tu atĩ tondũ thurarĩ yagwetwo gweta imagine ndagweta one look nĩ mũrona kũmũigĩrĩra ona ningĩ eroreri aitũ endwa nĩ mũrona hau ndĩrategeria ageka ũguo gathara mwaki ageka moko ũguo ũyũ nĩ tũrĩ gũcera mamu wao hĩndĩ ĩmwe ndĩmũrie ciũria igĩrĩ ithatũ ndĩmũrie ũgĩciara mwana ũyũ nĩ watheka wĩ thibitarĩ wĩihũria mwana ũyũ warĩ mũkenu ũhoro induke ndũkũnyingata ũrĩa thurarĩ mũndũ ũyũ nĩ already nda confess nĩ ndĩmĩendete we nĩ ũmĩthũire thurarĩ gũkĩmĩthũra yake ithũra mũranjigire na wa ũcio ũragwĩkagĩra hau ndĩona ta mĩthũire aranjĩkĩrĩtwo nake ndaigua no menye icio nĩ ũrethire icio kũu nĩ ũkũmenya no ũkorwo nĩ favorite colors ciake piniki na ngiridi nĩkorĩra gũkũ kanyanyainĩ na gũkũ kwa ngiridi kwa macandi tondũ niĩ iria ndakĩhũra ndionete ya ngiridi ciarĩ cia white ndaigua icio ona icio agĩkĩra no cio tondũ no thurarĩ nĩ ikũrũgamĩrĩra Ngai akĩrĩ o mwega anyway, God is great. So kanitha nĩ mwega, I still need support, ndĩrenda andũ a money support marũgame nani. No kamera marũgame nani. Ngĩmeraga Kamere I know they are good people. They are good people. Ndingĩmauna gwĩtagwo kuna mũiko. Ndũngĩmaina mũtĩ. Ati? Ndũngĩmaina mũtĩ. O kũmauna mũtĩ ũrĩkũ? Dige macambia nĩega Ũkĩte kũnginya rĩu wenda ũkĩra revive ũndũ ũndũ nĩgetha ndiga Karanja nĩ agwetagĩra kanjikia riko kwĩragwo atĩrĩrĩ tauge atĩrĩ prophet nĩ mũndũ wa bata mũno ũcio ndingĩmuna mũtĩ ũguo nĩ kwenda atĩrĩrĩ you know atĩ atirĩ handũ bacĩtie that is it. Maũndũ nĩ maingĩ but anyway, God is great. Ndingĩaria ũru wao, they really support me. Ndagũthaitha na ũndũ wa wendo wa Mwathani, I need your support. Ngũgũrĩra gĩtĩ kĩmwe ndĩamũrire 950, ũngĩngũrĩra itĩ ithano, itĩ 10, I really appreciate. Tondũ kũrĩ andũ marathimĩtwo, andũ arĩa me Dubai, andũ arĩa me Qatar, andũ arĩa me South America, North America, andũ arĩa me Italy, arĩa me Japan, arĩa me Hong Kong, arĩa me Korea, arĩa me China, arĩa me kuria gwitagwo London na mabũrũri marĩa itanagweta. If you are there and you love Prophet Peter, support this man. Ndamũthaitha mũni support nĩgetha hote kũrũgama. Nĩ tũrabatara itĩ cia kanitha and through your support na ku support ministry yakwa. Iko nĩ kwenda kuna Prophet Peter akĩrũgama, support me. Na Ngai wa mũnene agũkũrathima. Sorry. Nĩ ndĩrenda but that one tutakuja kuongea siku nyingine. Nĩ tondũ andũ nĩ akĩrathimo rĩ nĩ tũrĩka hĩndĩ ĩmwe twĩke gĩthomo na tuma invite nĩgetha moke makĩone wĩra ũrĩa ndutaga angĩ matirĩ mona ũrĩa hunjagia I'm just a comedian. I'm an ordained servant of God, mũtungatĩri mwamũre na mũitĩrĩrie maguta na sina sarakasi kũrĩ mokĩte na makona how I work, how I minister na magatuĩka kĩrathimo. Nĩ tũkorwo na huduma kanitha kwetagwo Christ Impact na nĩ tondũ andũ arĩa mangĩenda kũni support namba yakwa nĩ 0723 661 745 0723 661 745. Iyo nĩyo namba yakwa personal namba, ndirĩ namba igĩrĩ na ndirĩ ithatũ, iyo no ngoragwo nayo. Tũkorwo na huduma mũthenya wa Tuesday twambagia gũkũ Ruiru nĩ waingĩra wakinya Ruiru town hetũkari tũthia prisons ũkamera makũigĩre stage ĩtagwo Majiko ũkaingĩra left kanitha wa mbere ũrĩa kuona Christ Impact ũthiũrũrũkĩire nĩ mabati ma blue na kwĩna karugiri gacehetwo wega kanitha ũcio waingĩra nĩ gũtuĩkaga kũrathimwo. Huduma mbagia thaa ithatũ ĩgathira thaa kenda woka nĩ gũtuĩkaga gũtungatwo ũrĩa othe ũngĩenda woka nĩ gũtuĩkaga gũtungatwo. Mũthenya wa Wednesday koragwo kũrĩa Mother Church Lakeview harĩa ũkĩingĩra Lakeview Game Park kanitha wa Christ Impact wĩ hau ndungata mũthenya wa Wednesday kuma thaa ithatũ nginya thaa kenda. Mũthenya wa Thursday koragwo kũrĩa gwĩtagwo Sorai harĩa damu ya Patel yatũkĩire hau niho ndungataga mũthenya wa
Thursday kuma thaa 3 nginya thaa 9 woka nĩ ũgatuĩka wa gũtungatwo. Friday ndungataga Wanyororo harĩa ngari igarũrũkĩra Wanyororo B woka nĩ ũgũtuĩka wa gũtungatwo. Sunday services tukorwo na service igĩrĩ gũkũ Ruiru, koragwo na service igĩrĩ, ya mbere ambaga thaa 3 ĩkarĩka thaa 4:30, ĩngĩ ĩkambia thaa 4:30, ĩkambia thaa 5 ĩkarĩka thaa 9 woka nĩ ũgatuĩka wa gũtungatwo. Our ministry is based under prophetic and apostolic grace. Nĩ hunjagia TikTok na nĩ hunjagia page citagwo Prophet Peter K, na ndĩ na YouTube nĩ harĩa Prophet Peter K. You subscribe, follow me. Wewe utari wani follow, make sure many follow TikTok Prophet Peter K. Page ndĩreta Prophet Peter K na YouTube nĩ Prophet Peter K. You subscribe na uni follow na nĩgũtuĩka wa kũrathimwo. God bless you. Kahoere. Mwathani munene na mutugi nĩ ndoka mbere yaku na mbere ya gĩtĩ gĩaku Ngai ndarathima eroreri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ame Kenya na menja Kenya, Mwathani wĩtĩkĩre kũmarathima, ndahoerwo mũrwaru Ngai wĩtĩkĩre kũmũhonia, ũgĩna cira wĩtĩkĩre kũmũhotanĩra, ũkinyĩte mũico tondũ wa maũndũ wĩtĩkĩre kũmũhonia, ndaria kĩrathimo tondũ wa wĩra wa moko Ngai, mambararie no mahotanĩre mũthamaki. Jehova tha ciaku imaigane, ndetia covering umahithe no mahithe kũrĩa matangĩonwo nĩ thũ cia mĩoyo yao. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtangĩmenyeka nĩ mũndũ wa thĩra gĩtariĩ kĩroikarania na ngoro ciao, meciria moro mahitha matikononũra mũru. Ndarathima page ĩno wa Karanja, ũrathime Kahari, ũrathime Ngũgĩ, thengiũ Ngai nĩ mũrathimĩte na kana Ngai mũongerera kana Mwathani, orithia twacokia ngatho twĩ mbere yaku Mwathani, tondũ mwana nĩ kĩheo kuma kũrĩ we Ngai, ũrekĩka konge na makai merĩ, ũrathime Ngũgĩ, resources ciake ciothe cirathime, project ciothe Mwathani ũcirathime, na kukwĩ na mĩako Mwathani. Jehova Ngai ũtũmane andũ, ũtũme itugĩ arĩa mekũrũgama nake, arĩa mekũmũsupport financially nĩgetha project icio ituĩke cia kũrĩkĩrĩra. Weko Ngai no tũrĩcokia ngatho, twacokia ngatho tondũ wa mbura Mwathani, andũ othe nĩ mahũnĩte, gũtirĩ na ng'aragu, twauga nĩ wega mũthamaki mwega. Gitĩra andũ othe Ngai, ũngĩna ndege tũgatuĩka gũcamania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo kwa na gũcokia ngatho. Amen. Amen. Thank you, go in peace. Yeah. Na ũthina thayũ wa Mwathani. Thank you for coming. God bless you. And God bless you. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gũtwana hamwe na ithuĩ. Tugaga rĩmwe nĩ tũkaga gũkũ nĩgetha tũgakena na tũkahota gũkorwo tũkĩaranĩria na tũgakorwo tũkĩaranĩria, tũkahota gũkorwo tũgĩthikanĩrĩria na tũgakena mũno tondũ wa wendo na mũikara mũgĩtũhe. Ngai witũ amũrathime na gwĩke wega. Ndũgetĩkĩre kũrĩkia video ĩno taraikĩte, no ta subscribe ta ĩkũndũ rwa subscribe. Na tũriga atĩ nĩkĩ itwararamie family ĩno, twethere subscribers ĩrĩ, twethere subscriber 5, twethere subscriber andũ anyu, arata aku monie thĩinĩ wa channel ĩno, na tũte gũkorwo twĩkũrie family ĩno na tũte gwĩka maũndũ manene tũrĩa kũngĩhoteteka. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. No tũkwenda gũkũririkania atĩ ũngĩenda kwaranĩria na niĩ direct nĩ Ngũgĩ wa Karanja, namba yakwa personal nĩ 0710 281 552 0710 281 552. Ũngĩenda gũtũhe rũgano, ũngĩenda gũtũria kĩũria, nĩ wega gũkorwo gĩtwarĩria kũhetũkĩra njĩra ĩyo. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno, nĩ wega tũkũririkania atĩ Promito marĩ o kuo. Ĩ hihi wĩna kĩeya na itanya rĩaku nĩ kwĩgĩra na mũciĩ? Angĩkorwo wĩna kĩeya hau na ndwakĩte, wathiĩ gwa Promito nĩ ũmegũgũteithĩrĩria gũkorwo gĩaka. Angĩkorwo enda bedroom igĩrĩ marakũrĩhia 2.9, angĩkorwo nĩ bedroom ithatũ 3.9, angĩkorwo nĩ bedroom 4 ũrabatara 5.9. Inquire about us. Hit our website, our social media pages, or even call us on 0729 506 506. Promito Limited, delivering the promise. Asante sana tondũ wa twanĩte hamwe na ithuĩ nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe, nĩ tondũ wa wendo waku gũthiĩ na mbere na gũtũsupport. Ngai akũrathime na gwĩke wega. No njĩtĩkĩrie ngwĩrĩre andũ metagwo Terina Africa. Terina Africa nĩ endia broti ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ, arĩa marakwenderia broti kũndũ gwĩtagwo Matuka Nyonyo, mita 300 kuma barabara ya main highway. Kwĩna barabara, kwĩna thitima, kwĩna maaĩ, nĩ broti cithondeketwo wega, broti igĩrĩ barabara, na nĩ broti njega mũno batiĩ kũgũra. Angĩkorwo nĩũrenda ku-invest because of the future, mũgũnda wĩ mita 300 kuma barabara ya main highway, broti nĩ cia 50 by 100, ũrenderio ciringi 199 warĩha cash, warĩha na mĩeri 3 230, warĩha na mĩeri 5 250. Oguo tu nĩguo maragũtarĩria. Ngũheaga namba ya CEO wao direct, Mr. Simon 0713 64 22 21. Warani hamwe nao wĩgĩre kabaroti, maũndũ maku matuĩke magũkorwo makĩgacĩra. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya tondũ wa wendo waku. Thiĩ na wega, tigwo na wega, raria thayũ. Itigire kĩndũ makonana, nĩ njĩtwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbui wa mbere ya marigũ. Nĩ thayũ, Ngai akũrathime.